Gĩcigo-inĩ gĩa Kaptembwo Molo kaunti-inĩ ya Nakuru aikari manyitanĩire na maabitha a ũtambia wa thitima icagi-inĩ RELEC ũhandi-inĩ wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Londiani ũrĩa ũhutĩtio nĩ ũtemi wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩnene. RELEC yamũkĩrĩtie rĩtana rĩrĩ kumana na mwerekera wa President William Ruto mĩtĩ ĩhandwo mĩeri ĩtandatũ kĩrũmanĩrĩrio. Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir agĩtongoria mũbango ũyũ. We will have to plant those trees kama tutafikisha hiyo 15 billion ambayo inatakikana ili tupate forest cover, tusidishe ifike ile percentage inatakikana ya 30%. This site we've been allocated by the Ministry of Forestry around 340 hectares, translating into around 340,000 seedlings. Mũtitũ-inĩ wa Londiani makĩria ma mĩtĩ 80,000 nĩyo ĩkũhandwo gũkinyĩria mũthia wa mweri wa gatandatũ, mũbango ũrĩa ũrakuruhania aikari. So far we managed to plant 40,000 trees, and from now up to June 2024, 30th June 2024, we'll be planting around 84,000. Gũkuruhanio kwa aikari mũbango-inĩ ũyũ nĩkuo kũhotithĩtie gũkinyanĩra kwaguo ona ihenya amu nĩ maramũkĩra marĩhi kũgerera motungata ma wĩra ona wendia wa mĩũngũrwa. Tutakapoendelea hivi katika Kenya yetu tutarudisha msituni na tutaona mambo mazuri hapo mbele. We have a target of, we have a target of planting 5 million spread into 10 years. So each year we'll be planting 500,000 trees. So tutashirikiana na nyinyi, mtatuona hapa mpaka sijui mtachoka ama namna gani. Maneno ya stima tutawawekea haraka kwa sababu tutakuwa tukirudi na hatutaki mtuulize maneno kila wakati. Ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra ĩrongoreirie kũhanda mĩtĩ mirioni 5 harĩ o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.